Itũra rĩa Kimbo, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, kaunti ya Kiambu. Lucy Gathoni aratwĩra mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ ta rĩrĩ thoko-inĩ ĩno endagia mananathi thogora ĩrĩa rĩu atiganĩirie, akiuga kũringana na thogora wa mũtũrĩre arendia kĩrĩa arahota kũgũra. Ndambĩrĩirie na matunda mananathi haha na ndagũraga tray icio. Today ona ĩmwe ndirahota kwĩgũrĩra, na nĩkĩo rĩu njenjetie matunda nganjia kwendia itũngũrũ na nyanya. Mũkawa-inĩ wa Simon Mũthanjĩ, rũgano no ta rwa Gathoni, no we arauga agũri mũkawa-inĩ wake nĩ magarũrĩire mĩrĩre, akiuga thikũ tũrĩ ti aingĩ mararĩa irio cia kĩroko na thaa 7, akĩgwetania maya na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirie Akenya kwenjera mĩhuko yao makĩria na kĩrĩa mahota gũikara matarĩ magagĩikĩria moko. Rĩu no wakĩrigwo rĩu customer ciaku ĩ ciathiĩ kũ cia tene? Na arĩa maroka thaa ici rĩ, nĩ mũndũ ũroka akarĩa either rũcinĩ cai, akanyua chapo ĩmwe, agathiĩ. Ũyũ ũcoka kũmwona rĩngĩ hwainĩ kana ũmuone rũciũ kana age gũcoka rĩngĩ handũ arĩkũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia Naivas Willy Kimani, augĩte kuona Akenya makoretwo magĩcenjia mĩgũrĩre ya indo na kaingĩ indo cia mũigana mũnini nĩcio ikoretwo ikĩgũrwo mũno, kambuni nyingĩ igĩtigwo itarĩ na wĩki tiga kwambĩrĩria gũthondeka tũindo tũnini tũnini tũkũgũrĩka nĩ Akenya kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Kũrora ona promotion ona indo tukanja kurehe size ya indo slightly nini kuri uria twakorwo nao SKU nini niguo tuhote at least mitigate effect ĩno ya what we call general inflation. No ithuĩ ta Naivas rĩu turauga aca, tũkũ reverse hau ĩ by giving discount niguo thogora ũcoke at least to a more minimal. Kũringana na ataaramu a wonjoria, kũrĩ Akenya arĩa matanyĩte kũhingia cioneki irabatara mbeca mwaka ũtanathira ta kũgũra ngari, mũgũnda kana kwĩgwatĩra wĩikaro, matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwĩima na kwenjera mĩhuko yao makĩria. Arĩa me thũgũrĩ-inĩ ya waki makiuga haro ya Ukraine na Russia nĩ imwe cia marĩa macũngĩrĩirie indo cia mĩako kwambatĩra thogora. Andũ nĩ matuĩka tight mwena ũrĩa ũrĩ, tondũ andũ aingĩ twendagĩria nyũmba nĩ andũ a biacara, literally nĩ andũ mena cash flow njega, koguo rĩrĩa ona economy yathũka ĩ, ĩthũkagia nginya cash flow ĩyo. Onjoria arĩa mendagia indo kĩ wholesale kũratuĩka onao nĩ mambĩrĩirie kuongerera mahinda marĩa magĩrĩirwo kũrĩhwo, amu biacara-inĩ imwe indo iroya ihinda iraya ingĩkagũrwo na ingĩ ikaga kũgũrwo kumana na thogora wa igũrũ, endia makĩgeria gũcokia baita. Mũno makĩria ona gwĩta nginya client thĩ matigacae off kũheana mbeca ona o iria mũndũ enacio. Angĩkorwo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 500,000 rĩ, ndũkĩona ũrehe 200, wanyita? Nĩ kũgeria kũ accommodate harsh time ũrĩa cihana nĩgetha ũkorwo mũkorwo na easy time, nĩgetha tondũ ona mwena ũyũ ũngĩ hena dependent party iria ciĩho rĩ, nĩgetha ũhote gũthiĩ na biacara na mbere rĩ, tũrĩa tũnini ũka appreciate ona twĩ tũnini. Thengia wa maya mothe, kĩũria kĩnene kũrĩ Akenya nĩ hihi kwĩ ihinda rĩgũkinya mũndũ ena ngiri akainũka na indo na gakonia ta matukũ ma tene? Tondũ reke ngwĩre, ti atĩ nĩ wega mũno mũndũ kũrehagĩrwo mũtu harĩa ũrĩ. Magerie matũgũithĩrie mũtu ũcio ũke at least okorwo nĩ 100, okorwo ndũgũka 100 ũke 150 at least. Na mũno mũno makĩria ona magĩtũ consider economy ĩgĩthũkaga rĩ, ona taxation pia no ĩngĩgũithagũithio hanini rĩ. Thengia wa onjoria gũkorwo mambĩkĩte mĩtaratara biacara-inĩ ciao ya kũgeria gũtirĩrĩra biacara ciao kumana na kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrehetwo nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, maugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari atĩ matukũ megũka nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kwarahũra wonjoria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, ĩtagwo Njenga Wambui.